Makiaria hindi ya kigomano kia atongoria matiganite mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, atongoria ndini a KIUTETI hamwe na ahuri biacara matiganite nimoritie ngwataniro ya Azimio kurugamia mirurungano yao na gwetha njira ingi cia guthikiririo kwa mateta mao. Ndo biacara arĩa megũkorwo mende a better business environment itari na migomo na guoya wako wa kuhingura wira ni undu wa migomo ĩrĩa ĩkuo, na wale manathie migomo-ini tumere kwe njira nyingi thiini wa katiba itu ingituma resolve conflicts. Atongoria yani maugite kuhitukira mirurungano ino bururi ni uratungio hathara nene ya uthukangia wa indo, undu uria ucungiriirie kuhotoma kwa utonga wa bururi na gikiro kinene. Riu haria turi ihinda riri tutiri handu hega ni undu wa ngucanio ĩrĩa ĩkuo, no ngucanio ĩngithira tuiguithanie ithuothe na tunyitane hamwe ũguo tuthondeke business environment na tuthondeke kundu kwega gwa ciana gukurira no tukorwo tugithie na mbere wega muno. Kuhana ũguo ni moritie thirikari guthie na mbere na kugitira indo cia muingi, undu umwe na kugacirithia ugitiri riri ngwataniro ino ithagathagite gutabania mirurungano yao kiumia giki. Department ya thirikari ni ukire twire ni atia mekite na mwihoko gokari, no tutingienda kuigwa blame game hindi ciothe no ng'ania twire yule mureka ona inywe twire ni nyumwe na hinya ni nyumwe na wathani. Mwena-ini wake uria wari mubunge wa Mathio ya Clement Wambugu ni ahinyiriirie bata wa miario gatagati ga President William RUTO na mutongoria wa MUNG'ETHANIRO RAILA ODINGA niguo kuhonokia bururi kumana na uthukangia wa indo. Atongoria ni maikarethi na maranirie to ni njui no hakorwo hena kihonia ya maundu maya mothe na andu aitu mutikae kuhurithanio ati tondu ri mu Jaruo kana uri mu Gikuyu kana uri mu Kalenjin kana uri mu Ikamba, mumenye ithuothe turi Kenya na hindi tukoretwo tunyitanite turi kindu kimwe nirio bururi witu wa Kenya ukuraga. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.